nyitaga guoko kinyanya dukana rigoro kwira Ngai akunyite guoko ũgĩũkĩra rũcinĩ no kiumagara amina Ngai akĩkũnyita guoko he handũ akũhaicagia amina ama haicirie irĩma-inĩ iria ndaya na akĩmahonia na maciaro ma mĩgũnda. Ũngĩthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩmaga waru agethaga waru yes na nĩcio agethaga na nocio aheanaga mũndũ wa mbembe nĩ mbembe mũndũ takahiũ nĩkĩ content gĩtũkanira thondekaga akoiga I cannot stupid Asa ukaka how stupid wakora mwakita kama gereka na lero stupid tondu na iyo fire ke gwire mundu agena na kiria handaga yes wetu ranyita wetu handaga bebe weti kuri morimaga asha ndira tokana na icembe ongete mugondo karime asha wene komende wekaga yes wene koina weinaga lazara zile biso horaga ni content woyaga ni video woyaga ondo cio wekaga ni kuhunjia hunjagia ikondo cio no kiweka Ngai atume wone magetha hau amina ona maciaro mega oh yes ikondo cio no korwo na kirathimo giaku amina atumaga magethe ningi kamaconia ũkĩ umĩte rwaro-inĩ rwa mahiga ndikwaria rĩngĩ owe Ngai ũcio akaingĩra rwaro-inĩ rwa mahiga kũrĩa andũ matangĩkinya arathi akona kwĩ ũkĩ tikumahe mainũkie aca akamaconia kũrĩkĩra kuga ũguo ũũ wĩkaga rĩ ndũgetie tondũ no hĩndĩ wĩkĩte atĩa ũconĩtio twetereire tũgaĩrwo wa kũinũkia yes no we onete wega mbĩtuĩke atĩa atũconie rĩtwa wĩnarĩo kĩnyanya no njono Kayũ rĩtwa wĩnarĩo no njono ndĩrakwĩra Devasi rĩtwa rĩu wĩnarĩo ndũkinyĩte bado ndĩrĩigona arĩa maratwĩrorera position iyo ũrarutĩra wĩra haujafika we no gũconia ũconĩtio nĩguo akĩmaconia ũkĩ naguo ũkĩ andũ arĩa moĩ nĩ ũrĩ mũcamo ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arwekĩra mĩtũrĩre yanyu mĩcamo na ũndũ ũrĩa wothe mwĩkaga akorwo nĩ kũina akorwo nĩ biacara akorwo nĩ gũthaka akorwo nĩ ũtungata kĩrĩa gĩothe wĩkaga Ngai arotũma ũcone amina o kuma ihiga-inĩ harĩa hariku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru amina kwenda gũkũrathĩra agũkũrathĩra na keki ĩno ndehera o ũguo rĩ mĩigĩrĩra haha ũguo rĩu ĩrĩ ũrĩa gũkũrathĩra na keki ĩyo we ndũtige ndũthiĩ ndũingate waro ĩno haha nĩ njũĩ andũ arĩa meraga nĩ ndakũreheire ũhoro-inĩ ũyũ do you tell them nĩ ũramerire na nĩ ũmeraga mũndũ wothe ndanyitaga no nginya ngaingĩrire ona ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩahete mĩtheo Ngai arokũrathima noguo wĩkaga nĩ wega na Ngai akũhe kĩbali na akũhe favor nĩ ũrĩa ndakwĩrire mwaka wa 2013 I still remember atĩ njata yaku andũ matirĩ mona ĩgĩakana it will shine brighter and brighter and brighter na ndũkanatinde ũkĩrũthĩrĩria arĩa maugaga gũkũ na mandĩkaga ndakwĩra wega mũno makĩria favor attract even enemy in your life na ciothe icio nĩcio ciũkaga ũkoya ũkeyaka ũgathiĩ nacio thiĩ ũkagĩa na kĩbali uga amen haha ndĩkĩtwo Dada Sarah I don't know where the name came from but it was from God handĩkĩtwo Dada Sarah ndiarĩ ho atĩ njũke twathondekete na kĩndũ kũrĩa andũ moka harĩa kĩrathimo kĩrĩ twathondekete na kĩndũ na mũhete idea ndiarĩ ho ona ndigwĩciria mamu wanyu arĩ ho the idea of the name tondũ nĩ ũngĩaitĩte Dada Karo no Ngai akĩmenya weta Karo he mũthenya gwakinya Karo ũngĩ wa Johana akĩita Dada Sarah the letters iria ciĩkĩrĩtwo haha rĩ ndacioera ũmũthĩ ona andũ
makagageria guciitharia ri amina matikana hote niguo no macinaria thiini wa mabuku mao ona thiini wa thimu ciao niguo no matikana tharia ritwa dada Sara amen thiini wa kirathimo kiria Ngai arathimaga mundu uguo niguo ndakurathira ritwa dada Sara ndari andikana namba nene ti thiini wa keki ti thiini wa YouTube na iguru kwa Ngai kuria ndagiriria irathimo ritikanage favor na ritikanokerere ritwa inene ritari kindu amina hao ya wekere kanira mahwa na niko tumekire kwe hano reke kwira kindu kimwe thiini wa ibuku ria rwimbo rwa Suleiman rwimbo rwa Suleiman igiri ikire kari ohoro wa thenira kuruka Song of Solomon Ngai aguteithie tondu uyu rungio no muthi hawezi pata no gwaira na gikri wona no le woka le wa ukiona the Song of Solomon chapter 2 verse 10 ikire kuga riu thenira kuruka mahwa na yo hindi ya gathano ni thiru nigetha andu magethe thabibũ nĩ ngũrũ irathoma wamiona mutingiona nginya mandi ndingikwĩra atĩ ndũngĩmĩa nĩũkũmĩona wagĩmĩona ũguo nĩguo yugaga ndakwahĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga thĩ ĩume mahũa thĩ ũgĩthiĩ ũguo ũgakenio nĩ mahũa magacoka namo makagĩa na kĩndũ gĩtagwo attractive magucagia nginya njũkĩ icio ikũthondekaga ũkĩ ndahoya mũtũrĩre waku Ngai arokũgemeria ũrahana ta ihũa rĩrĩa rĩgucagia njũkĩ nĩgetha njũkĩ ciũke cioe kũhũnga ciahũnga-inĩ igathondeke ũkĩ ndaiga mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanage mahũnga-irũa marĩa maikagĩra meciria-inĩ ma mũndũ agathiĩ agacreate kĩũndũ ũmũthĩ nĩguo ũhana ihũa ũngĩgeciria ũka-attract andũ aingĩ. Let me tell you rũthĩrĩria aya kile kinatuma makwirorere it is because you are attracting them uhana ihua ukana hohe amina na ndukanome ninyonete mahua makiuma I have seen celebrity mabatite magatherema makanyacira makamenyeka muno no magacoka magakwira makariganira ona angĩ magakorwo matarĩ kĩndũ magatuĩka tũhũ mũtheri mahuthagĩrwo no ndakwĩra ũũ wenda gũtua ihũa rĩrĩa rĩtakahoha na rĩtikanome ndũkanariganĩre thĩinĩ wa rekondi cia Ngai agĩatha mũraika wa kĩrathimo agwathagĩre ndoka he nguo ici the idea where it came I don't know kĩrĩa gĩatũmire wĩkĩre rũĩ na mabiriri ya mabiriri ni ungĩekĩrire satura ĩrĩa thiũrũrũkaga no wekĩrire mabiriri tondũ nĩ mabangĩku wega I just want to prophesy to you mũtũrĩre waku Ngai arokũbanga from step to step from level to level from glory to glory ũmũthĩ haha rĩrĩ tiho nganda gũkora hĩndĩ wengi ndagũkorete karumu karĩ harĩa warĩ confused ona twarĩ na njĩra ũmũthĩ ndagũkora kiwango kĩngĩ no ndakwĩra ũũ rĩu hĩndĩ wengi ngĩũka reke tũkĩndathime kĩndũ kĩngĩ now I want to see a touchable thing a touchable blessing kwĩ hĩndĩ mũndũ ũtambiriagĩrwo but in a voice without sounding no ndakwĩra niĩ kwenda gũkũrathĩra na nĩwe ndiugaga ũguo tũhũ ngirakagia ndakwĩra ũũ kwenda gũkũrathĩra atĩ Ngai arũgũtwana level ya kũgĩa amina amina level ya kĩ ya kũgĩa nĩũramenya kũrĩa ndĩ Ngai arotũma ũgĩe indo iria ciothe wĩyonagĩra gũkũ igĩagwo nĩ andũ nĩguo njĩra kana wĩ mũndũ ũrakĩaga gũkĩgĩa nĩkĩ rĩu hĩndĩ ĩngĩ ngagũkora haha o ũguo ũiganĩrĩirwo haha igũrũ hekĩrĩtwo the melodies indo iria ciothe twĩtaga the semi-quiver na quiver nini watu wa JCC tolemi so standing hawajui hawajui hiyo ni nini semi-quiver G-clef F-clef nini hiyo hata unauliza ni what it is musical na itokea tuboso kusolewa musical ulogia the melodies thing wa mtu wa kuro tukata melodies ukihutia note ukihutia note ya keyboard igambaga ya note ndikyo gukoragwo na the note ya G clef F clef ukerwo C ya ngando C sharp Biri F sharp no ndakwĩra Ngai arogũ